ngai ndenda gukurehera hacuku-inĩ ũka ho ũkambata haha hamwe na Ngatho TV ũkaiga nigetha rĩu ngũthiĩ tũmarinde nĩ tũrĩkũ. Asante. Ũka hacuku-inĩ ũka haha ũka hacuku-inĩ ũka Ngatho TV nigetha rĩu gĩikaro na wambo-inĩ ikare hau nake no tũmarinde nĩkĩ. Ũka hacuku-inĩ ũka agotirĩ na TV yaku nĩ tũgũkuoera na citũ githĩ tiguo. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya tũiyũrie tũmarinda kũiyũria tũmarinda. Asante. Ũkaũkĩte ũguo hacuku. Ũka menyai kama mũndunye microphone ya mũtikahorie. Asante. DJ Mac George uko sawa? Andũ aya gũkũ gwitũ Mũrang'a nĩguo matikanjonore mayũrie ndĩrenda tũiyũrie biũ nginya Ngaruia kena nĩguo. Acio nĩ endia aitĩ na mĩrango na mũciothe cia mbaũ na nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Double Place. Mũkawa mwega mũno ũrĩ kũrĩa Karati na mwena wa Nyĩrĩ. O hau ũguo wanyita njĩra ĩyo ya gũthiĩ na Kĩrũgũya rĩ, ĩyo Double Place hau ũhĩtũkagĩre hau ũgakunda na ũkarũma. Na nĩ ũraririkana atĩ ngatha ya rũrĩrĩ Madam Boss mwenyewe ndama wa ndama Mobile Spares oro nake nĩegekinyie na nĩ atũrũgamĩrĩire na ũrũgamĩrĩri mũnene mũno karwĩmbo na no tũthiĩte wega. Maũndũ nĩ mega githĩ tiguo. Mambo iko chonjo kabisa. Driving school matũrũgamĩrĩire go from fresh na no tũthiĩte wega mũno. Karaoke wa together as one the comfort homes. Na rĩu on the stage ndĩrenda kũrehe andũ arĩa rĩu ngwĩrire arĩa aurĩte ngũkũ ya gũcamũrwo. Mena ngũkũ njĩthĩ atĩ ngũkũ njĩthĩ mena ngũkũ njĩthĩ heherai andũ a Ngai ngũkũ njĩthĩ ĩgũkũ kana ngũkũ njĩthĩ ciĩ gũkũ na nona gĩkaciga nona rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩrehe the one and only Ngaruia Junior atakuwa anaingia sasa. Etagwo King Kigosho. Twambe tũringithĩrio o hanini ndeka igĩrĩ nĩ ngũkũ njĩthĩ nĩgetha rĩu nake Ngaruia Junior. Na nĩ wona atĩ hĩndĩ ĩyo tũgwĩtaga ngũkũ njĩthĩ nake Ngaruia Junior King of Kigosho nake nĩaingĩra wapi makelele Ngaruia Junior. Ĩno nĩ njamba itũ, njamba ya kĩrĩma, njamba ya rwĩmbo, wapi makelele ya Ngaruia Junior. Akorwo nĩ mwendete Ngaruia Junior nyonia imoko igũrũ ũguo tũgeithanie ũguo, wapi kelele ya Ngaruia Junior.
sawa. Ina tiguo. Naona keyboard yako sawa, weka hiyo mambo. Tuine live na keyboard. Moshi watu binotana. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. Modo wedete kai woko igoro. Modo wedete kai woko igoro. Gege ali ba hai mwele hai. Hai. Yoke mwele mwele hai. Hai. Atu me wetereire joke na madoido. Ina tiguo. Ibo tia makorioka. Yenda wogo thi. Ile utihega. Yeah. Twende kazi. Yani Ngaruia wauga surprise ginya MC. Of course, yes. Riu ni ndirari gotwe mundu uyu Ngai aumaku. Of course, tuko kwa doine. No kwage saina gogu na ndirona ati Ngaruia ndo amuranga ni makwendete muno. Twende kazi. No kairi kuoneka kagoti tagaka haha gakeina haha. Ako inagira amajabekini uyu. Ndirenda ageni makiingira makoretwo indite. Twende kazi DJ. Twende kazi. Haya hura moko huko. Ewe moko na igolo
igako yani murogo uguo we serious wapindulia Kalonzo Musyoka wapindulia mheshimiwa Eugene Wamalwa wapindulia wakili atakuwatea wapindulia Tegwachio gai wapindulia baba yao. Thank you. Asanteni sana, karibuni sana. Thank you. Thank you wageni wetu, asanteni sana kwa kukuja. Ndio senator. Huyo atakuwa senator wa Kitui, karibu sana. Atakuwa senator Wambua kutoka Kitui, Ukambani wapindulia Wakamba. Thank you. Thank you na karibuni sana, hapa ni Murang'a County. Thank you na thank you very much. Gilemo tunaheshimu itone magakoro wa Ngaruia Junior. Yes. Ugai marathimo. Tusoke tumerege igwe. Tumerege. Asanteni sana waheshimiwa wetu kwa sababu kuja kusupport Ngaruia Junior. Yes. Kwa sababu ndio aweze kuendelea na ibada yake rasmi. Kana nete akarebo. Hau netwe kwa wega muno ni aheshimiwa ito. Eni. Gutiga maundu maria make mothe magoka kurugamana artist nitukenagio muno na tukanyiha muno.